Thank you tugicokereria hena andu marathekia muno maranjira ati coronavirus ni rokiru na tukiaragia uhoro wa wimbo coronavirus andu mena guoya muno tondu kwina ndege rokire na andu marerirwo mwathie mutigathie kuonana na andu na mekundu kuriku o ta uria kuraheana ngerekano ati ngigĩ ciaingĩrire Kenya mweri 28 December rĩu atĩ ironekire ikĩenja waru Nyandarua tũgwĩka atĩa na ũhoro ũyũ wa coronavirus ũrĩa tũigire mĩrimũ ĩno rĩ yothe ĩtĩkaga advantage ya hygiene tũtingiuga tũtige ku-interact ta andũ kana tũtige kũruta mawĩra hamwe kana kũhũra biacara kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka moko maitũ tũgeragie mũno magatige kũrehoha kanua-inĩ kana ũthiũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ ningĩ ũkoragwo na thabuni kana ũgũre kĩndũ twĩtaga hand sanitizer ũgakoragwo nayo watinda ũkĩgeithia andũ kana watinda wĩnyitĩrĩire kũndũ ũgathiĩ ũkeoga wega ũkehura moko na hand sanitizer tondũ nĩ tugaga wega mĩrimũ ya viral infection ĩrehagwo nĩ droplet nĩ kuga he kĩndũ ũhutirie rĩngĩ mũndũ nĩ akororire kana athimũra to droplet tuga tũtiga handũ surface-inĩ nawe woka wanyita na guoko wacoka guoko kũu wagũtwara haha ũthiũ-inĩ na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ arĩa wona magĩkĩra surgical mask ideally nĩ tondũ moko make athiĩ gũtwara hau hena surgical mask nĩo mũcaikĩrie kũhutia tondũ matiragĩkĩra gloves moko unless makĩhandũ mũrwaru ũrĩa wĩna thĩna ũcio ningĩ nĩ tũroiga virus ĩno nĩ very strong ndĩngĩhota gũ-survive mũno outside host ĩrĩa ĩmenyerete for long koguo tũngĩ minimize contact na tu minimize gũtinda tũkĩnyita kĩndũ kila mahali na tũtuĩke andũ a gwĩthambaga moko regularly nĩkĩo tũkoragwo na global hand washing day nĩ tũkũhota ku-overcome mĩrimũ ĩyo ningĩ nĩ wega andũ gũthiaga kũheo chanjo ici ingĩ tondũ thĩna wa mũrimũ ũyũ ũrahatĩrĩria mũno mũndũ ũrĩa ũtahetwo chanjo acoke akorwo arwara virus ĩyo na acoke akorwo ena ĩno ĩngĩ H1N1 influenza virus na nĩkĩo onaga thirikari itũ nĩ ya expanded program ya immunization nĩ tũheanaga pneumococcal vaccine nĩ tũheanaga influenza type B vaccine tondũ ĩno virus ĩratake advantage ya mũndũ ũrĩa wĩna mĩrimũ ĩngĩ comorbidity ĩhithĩte mwĩrĩ kana mũndũ mũkũrũ elderly people kana andũ acio twagweta magĩkorwo na mũrimũ wa cukari kana mũrimũ wa ngoro kana mũrimũ wa higo acio mũno nĩo maronekana nyamũ ĩyo ĩkĩma affect mũno gũkĩra andũ aya angĩ ita nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kahinda gatarĩ haraya twarie na mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene igũrũ rĩngĩ mainie na mĩhang'o ya huduma namba Martin Mũnene wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ gũkũ horo-inĩ ya CDF ya taũni ya Nyĩrĩ kũrĩa aikari kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩothe gĩa gatagatĩ mena mweke wa gũka kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo huduma namba gũthoma nao magĩkorwo makĩgĩa na mweke wa kũruta mawoni marĩa rĩngĩ mangĩkorwo namo makonainie na ũtungata ũyũ na ngwenda tũkorwo tũkĩanjia na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũtaratara ũyũ kana mĩhang'o ĩno ũmũthĩ na ira nĩgetha tũkĩmenye ira kũrahuanaga atĩa na rĩngĩ nginya ũmũthĩ rĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtanya ũkaha ũguo hakuhĩ ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa nawe ũkĩrĩ ũ na ũtwĩre rĩngĩ nĩkĩ mũreka gũkũ na ona ira kũrakĩhuanaga atĩa hama rĩtwa njĩtagwo Janet Wangeci wa Mũcerũ na ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra CS Matiang'i na CS Mũcerũ nĩo mandũmĩte gũkũ tondũ nĩ tũrathondekire regulations cia kũrũgamĩrĩra watho wa data protection na registration of persons nĩguo tũroka kuoya mawoni ma andũ a Nyĩrĩ nĩgetha tũ incorporate regulation-inĩ na nĩ twĩna gĩkeno mũno tondũ ira andũ mararĩ aingĩ mũno nĩ marerutĩire kwa ũingĩ mũno na tũrarĩ na very fruitful discussions na tũrathiĩ nginya mathaa marakĩrwo na marĩa tũrabangĩte kuoguo na mararĩ ona maciũria ingĩ maroragia cia huduma namba nĩkĩ ikarĩte ũguo na nĩ tũrahotire kũmera no mũhaka thirikari ĩheane kandi ĩramenya nĩ kandi ĩngĩrũgamĩrĩra na kandi quality tondũ data ĩrĩa matũheire kũrĩ imwe itara no mũhaka tũ clean data tondũ arĩa matatũheire information proper no mũhaka to make sure nĩ proper nĩgetha tũgĩũka kũheana kandi tũmenye kandi ĩrĩa tũraheana nĩ kandi njega na yagĩrĩire
na rĩngĩ kwĩna andũ marauga atĩ no mende kandi icio na rĩrĩa igatuĩka gũkorwo ikĩheanwo ikorwo igĩtwarwo kũrĩa matũũra-inĩ rĩngĩ ta thirikari ĩmwe na mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ acinyita kana mũrabanga atĩa. Kĩũria kĩu nĩ njũĩ nĩ kĩroririo ira na nĩ tũramerire atĩ nĩ tũkũ make sure kandi kũrĩa mũndũ oeire nĩ kuo igatwarwo nĩgetha kandi itika misplace kana itwarwo kũrĩa mwene atarĩ. Koguo nĩ tũkũ make sure ta thirikari kandi nĩ cikũrehwo kũrĩa mũndũ oeire na nĩ tũrahakikishĩire andũ ũguo. Agakiuga atĩ mena mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo woire kandi hana nĩ ũgũkorwo ũkĩheo, na reke tũgĩkorwo tũkĩaria na arĩa mekinyĩtie gũkũ tũkĩigue ũrĩa megũkiuga na kana nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo makĩenda marorwo. Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ, na rĩngĩ ũnjĩre ira nĩ ũrakĩrĩ gũkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũraiguire. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Timothy Thĩũri wa Kĩande, na ira ndĩrarĩ oro gũkũ na tũrathomire o toguo igua madamu akũhe rũgano nĩ tũroririe ciũria icio nyingĩ mũno nĩ tondũ kandi ĩno ĩkiuma yume na ndĩkaumĩte ya UHC ciathire ikĩũra ũkaigua kuma kwanyu ĩrĩ Kĩhuyo kũrĩa kũngĩ ĩrĩ Nyĩrĩ. Rĩu ũguo nĩ tũrahakikicĩirwo nĩ madamu ũcio director na arauga kandi icio nĩ igũteithia mũno makĩria na nĩ igũkorwo irĩ cia manufaa kũringana na ciana iria igũciarwo na iria irĩ kuo. Kĩu nĩ kĩndũ gĩgatũteithia nginya in future. Na rĩngĩ we wĩta mũthuri nĩ ũrona kahe maũndũ mangĩ rĩngĩ thengia wa gũkorwo kandi ici kũrĩa igakorwo igĩkinywo, hena ũndũ rĩngĩ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩthingata mũno harĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa huduma namba? No nyende mũno thirikari ĩrutanĩrie kuona o mũndũ wothe nĩ aheo kandi ĩyo na nĩ yamũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ ĩngĩgatuĩka kandi ĩno ndĩgagũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgatuĩka mũndũ wa gũthĩnĩka mũno makĩria tondũ nĩ ekuĩte dokumenti ciaku ciothe. Na tũgĩkorwo tũkĩaria na mũtumia ũngĩ haha, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ, na oho ũnjĩre rĩngĩ we nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩigua na nĩ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩthingatwo. Nĩ wega marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjĩra wa Wachira kuma Gatito kĩa Mũirũ Mũgwathi area, na rĩu niĩ thutha wa gũka gĩthomo gĩkĩ nĩ ndĩrateithĩkire mũno tondũ na twarĩa amwe arĩa moithagia huduma na nĩ twarĩ na mbara nyingĩ mũno kuma kũrĩ members arĩa mokaga tondũ nĩ matũragia ciũria indo ici mũratũria nĩ thirikari enda kũmenya nĩgetha twĩtie igoti nene kana nĩ kĩ mũreka. No rĩu nĩ tũrateithĩkire tũramenya atĩ nĩ maũndũ maitũ mothe marakugucĩrĩrio makorwo marĩ hamwe na nĩgetha rĩrĩa wathire ndũgagĩkuage mũrigo mũnene wa kũrĩa ũrathiĩ. Na ningĩ ho thirikari tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mekũmenya mũndũ mĩaka yake ũrĩa ĩigana rĩ nĩ magerie onao kũririkana andũ aya akũrũ tondũ tũkoragwo tũrĩ mĩciĩ-inĩ tũrĩ nao na mathĩna maingĩ na matirĩ ũteithio monaga. Mũndũ nĩ akinyie 70 and over and 80 na gũtirĩ kĩndũ onaga kũrĩ thirikari na nĩ ĩrauga nĩ ĩraheana mbia. Angĩ nĩ maheagwo nĩ ciatinirio ciathire kũ icio maheagwo irĩagwo nĩ ao tondũ no twende kũmenya. Koguo nĩ tũngĩthaitha thirikari ĩririkane andũ acio akũrũ na makĩria mothe rĩ matiangire nĩ atũririkane tondũ nĩ twakĩona nĩ oka ta nyumba 10 tondũ gũtirĩ kĩndũ tuonaga o zero thutha wa wĩra mũnene. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ũrĩa mũtumia ũcio arauga, akauga atĩ thirikari thutha wa kuoya kandi ici makorwo makĩrora mathĩna marĩa andũ a Kenya menamo tondũ nĩ megũkorwo mena ũhoro wa ma. Na we mũthuri ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ, na rĩngĩ werĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũno rĩngĩ ũrarora kana ũngĩenda makorwo makĩrorwo nĩ mũtaratara ũyũ? Niĩ njĩtagwo David Ndirango nyumĩte itũra rĩa Gatito, niĩ ndĩ mũndũ wa CHV na tũrĩ ũmwe wa arĩa mateithanagia na thirikari thĩinĩ wa kũrĩa matũra-inĩ o kũrĩa Kĩanda. Nĩ ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ tũteithagia thirikari maũndũ maingĩ nĩ tondũ thirikari no tũmĩguũrĩrie maũndũ marĩa makoragwo kũrĩa macinani biũ tondũ thirikari ĩrĩa kũrĩa igũrũ ndĩngĩhota kũmenya, na nĩ tũteithanagia na andũ aya metagwo assistant chiefs na nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. No nyende thirikari ĩgerie gũtũrora ona gũtũteithia yothe no tũmateithie tondũ ithuĩ tũhanaine ũndũ ũmwe na mapasta aya makoragwo marĩa makanitha nĩ tondũ pasta nĩ akoragwo thiri cia andũ mũno na nĩ oĩ maũndũ maingĩ ona thirikari ĩtangĩmenya. Ũguo thirikari ĩngĩenda kũmenya maũndũ ma andũ ĩkuhĩrĩrie pasta mũno, pasta no ahote gũteithia thirikari na kũmũguũrĩria thiri nyingĩ nĩ tondũ pasta nĩ aguũragĩrio thiri iria ciĩkĩtwo na kũu thĩinĩ nĩ andũ tondũ nĩ mehokete pasta mũno atĩ nĩ aigaga secret. Agĩkorwo akiuga atĩ ona mũtaratara ũyũ wa kĩndũ gĩgũgĩtwo huduma namba ũgĩthingatwo, onao arĩa makoragwo mekũrĩa matũra-inĩ magĩteithĩrĩria thirikari gũkĩmenya ũrĩa gũikaire makorwo makĩrorwo, andũ akũrũ makorwo makĩrorwo. No mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ oire kandi na ndoĩ kana nĩ akamĩona ũkorwo ũkĩrorwo mũno na andũ matigĩrĩrwo atĩ kandi ici nĩ macioera
haria kana nĩ matwarirwo haria mũndũ akorirwo akĩoera kana haria hakuhĩ mũno na haria agĩikaraga. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio mũno Martin Mũnene kũrĩa Nyeri. Ndaigua auga kenjaria na mũthuri wĩ haha kũrĩa Nyeri tugaga kenjaria na baba karanjaria na awa. Rĩu kĩu nĩ gĩkũyũ gĩa kũrĩa Rware. Tũgĩcokereria harĩ mĩrimũ mũndũ athimũra kwĩ mĩrimũ na rĩrĩ kĩũndũ itũĩ kũrĩa kĩoimire andũ tarĩu Kevin akoiga atĩrĩrĩ wakesha kilo moja taigithia gĩkiro kĩmwe igoka hau na gĩtarũrũ na kĩfashion rĩu andũ ningĩ nĩ maroka rĩu nĩ mathire gwĩthamba moko harĩa nĩ arenda gwĩthamba na coke itanathira tũrĩthiaga tũikĩtie moko mĩhuko tondũ mathaa ciothe nĩwona kwĩna mũndũ no nginya arĩkũgeithia rĩu rĩ tũikie moko mĩhuko tondũ mĩrimũ ĩno ndagĩtarĩ nĩ ingĩhire mũno. I guess kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩ emphasize na harĩ mũrimũ ta ũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩoya mwenyewe wa kũhota gũthomithia andũ aitũ self hygiene. Hygiene ti kuga atĩ mũndũ ena gĩko, no hygiene gĩko kĩa mwĩrĩ to nginya ũrore guoko kũu wone nĩ ngĩire gĩko. Wahota gũkorwo ũkuĩte bacteria, wahota gũkorwo ũkuĩte virus na ũkorwo ũtekũmenya. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na especially nĩ ensure nĩ tũreoga moko. Na kwĩyoga moko nĩ wĩyoge na either hand sanitizer. Ũgwĩthamba atĩa? Twaciume na maĩ. Maĩ makorwo magĩtherera. Maĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtherera. Na ũkĩyoga moko especially wa decide either ũthiĩ na sanitizer kana ũthiĩ ĩyo ndũnindaga thabuni, ĩyo kaingĩ no gwĩkĩra kaingĩ ikoragwo building nyingĩ ũkĩingĩra nĩ kanyamũ gakoragwo ke rũthingo-inĩ wahutia kana rĩngĩ nĩ tũrĩ twa mĩhuko ũkeyoga ũtarĩ moko waitĩrĩria rũhĩ-inĩ ũkaitĩrĩria enough ugacoka ugakorwo nĩ ta kwĩyoga gũthigithania tuonie mũndũ abatie so kĩrĩa agĩrĩirwo wona waitĩrĩria ndiũ kana mũhũri wakwa wa mbica nĩ ara maũndũ macio wa moko maku so kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ atĩ wona aitĩrĩria enough hand sanitizer haha rĩ ambe amĩthigithe moko-inĩ wona wamba wathigitha moko ũingĩrie gatagatĩ ka ciara waingĩrie gatagatĩ ka ciara rĩ ũcoke nginya na thutha na mĩena ĩrĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na thutha na ndũgakorwo na ihenya atĩ tondũ nyama nĩ irathira kana nĩ ũracererwo nĩ harĩa ũrathiĩ ũmĩhe ta kĩndũ almost half a minute kana ketu assume ndakinya mũberethi-inĩ wa mbere ũiga maĩ maya tuonaga maruga-inĩ athuri nĩ marera-inĩ harĩa atumia nĩ marera-inĩ haha gatamba nĩ kamwe gataurwo nĩ kamwe ga kwĩhura tũbatiĩ gwĩthamba atĩa kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũbũka nĩ atĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo either mũndũ ũrũgamĩte hau na maĩ araitĩrĩra kana mũkorwo na tũmĩberethi handũ maĩ marathiĩ continuous ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩyoga mwĩyoganĩre kĩraĩ-inĩ kĩmwe na mũtigatũmĩre gataurũ kamwe na mũtigatũmĩre gake mũndũ akorwo ũkĩhũthĩra wahũthĩra ũgate wahũthĩra ũgate ona actually kaingĩ ũngĩrora ũngĩingĩra cioro ici public ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ wakora taurũ hau wanjie kwanjia nyingĩ atĩ kũmĩhũthĩra kwĩhura tondũ nĩ yogire to woya gĩko kĩrĩa ũgũthambĩtie ũkiuma nyingĩ wauma nakĩo rĩu ta twĩre gwĩthamba wagĩrĩirwo nĩ ũreke maĩ mambe moko mambe maihũge ũihũgie moko ũihũgie moko waihũgia moko na maĩ wega rĩ then woe thabuni na thabuni either nĩ ũrĩa wa kũhinya kana nĩ ũrĩa wa kĩbandĩ kana mbaco tũtũmĩra wa kĩbandĩ wa kĩbandĩ ũthigithe wega nĩguo ũcreate rate ĩyo nĩguo ũkorwo kĩmũhũyũ kĩu kĩingĩre wona kĩmũhũyũ kĩu kĩaingĩra rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũgĩthamba wĩthambe moko wega to haha nĩho kaingĩ germs iria nyingĩ ikoragwo haha gatagatĩ gaka wona warĩkia hau ũingĩre gatagatĩ ga ciara ũkorwo ũgĩcithambia wega warĩkia gatagatĩ ga ciara ũcoke nyingĩ ũcoke na gũkũ thutha wa guoko tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũthamba nginya wĩthambe nginya haha raini-inĩ ya guoko haha ũgũkinyia thaa kana ũgũkinyia no ũkinyie thaa-inĩ no kaingĩ no ũngĩkinyia just below ũkinye distal kana haha ũtanakinya thaa-inĩ nĩguo nĩ hakoragwo harĩ hega wona wathambia wega ta kĩndũ sekondi 20 kana 30 ũtarĩ na ihenya no gũthambia ũrathambia na rathi ĩyo ndĩgathire ũcokie moko maku harĩ mũberethi ũrĩa harĩa maĩ marĩa mekumaga ũitĩre ũreke maĩ mambe mabũrũ thabuni ũcio wambe ume na no ũcokere ũrĩa weka ũgĩthamba rĩu kũruta no wĩthambe maita merĩ no wĩthambe maita merĩ no wĩthambe maita matatũ but statistically mũndũ angĩyoga na thabuni at least rita rĩmwe
utari na ihenya ni uraga bacteria hakuhi ciothe iria ciuma moko-inĩ na andu maige ciara ndwara ikorwo ciĩ nini mutige kuiga ndwara ndaihu tondu ona ũngĩthamba atĩa ndũkũhota gũkinyĩra harĩa thĩinĩ warora kũrĩa kaingĩ germs nyingĩ ciĩhithaga. Yes. Daktari, hena mwitu twandikire message ya hi Nderitu, mimi nakuwa najikuna akotwa githwa ciĩga ciake cia thiri ica ikuhĩ arona gathundo na kena ruo muno, athia bata akĩrĩkia bata mũnini akaigua ruo muno, koria thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndakorwo ndagweta ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ngĩgera njĩra ĩyo tũmĩtaga sexually transmitted infection, na ndoiga gathundo kau kangĩkorwo ke umbricated gathiĩte kũhana ta gĩkonyo na nĩ karatura, nĩ twĩciragia ũhoro wa nyamũ ĩyo njugire ĩtagwo molluscum contagiosum. Kangĩhĩtia gathundo kau gakorwo nĩ karathiĩ ta gegũka haha mwena-inĩ kahutie ngaĩ ici cikoragwo haha kĩero-inĩ, nĩ twĩciragia ũhoro wa lymphogranuloma venereum, na ningĩ no twĩcirie ũhoro wa syphilis. Kangĩkorwo gathundo kau karahana tarĩ kĩronda na gĩtiratura initially, tũgĩtaga chanka, gĩgacoka gĩgathira ningĩ gĩgacoka. Koguo one ndagĩtarĩ, koguo no okire tũmũthondeke. Niĩ twarũire na mũndũ, no ti niĩ twarũire na mũndũ akĩnũma haha gĩthũri hakuhĩ na nyondo, ona hahona no njiguaga mwĩthwa na nĩ hagũkũrwa mĩaka 2009. Nĩkĩ kĩu? Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very risky ta kũrũmwo human bite. Ũngĩkahĩtia ũrũmwo nĩ mũndũ, teng'era thibitarĩ as soon as possible. Couple things, mũndũ ũyũ angĩkorwo onekanĩte no acekwo status ciake HIV na no akorwo nĩ negative no mũkĩaria, angĩkorwo ndarĩ ho wagĩrĩirwo nĩ gũtreatwo ta mũndũ ũcio HIV positive, number 1. Number 2, human bite nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte bacteria tondũ kũrũmwo nĩ mũndũ kana kũrũmwo nĩ nyau icio most likely no nĩ igũkorwo ciĩ infected. Kĩrĩa ingĩtigĩra mũndũ ũyũ kuma 2009 warũmirwo na no arethwa, to gũkorwo igego rĩa mũmũrũmi nĩ rĩaunĩkĩire hau, ndakorwo rĩngĩ na foreign body kĩndũ ta igego rĩaingĩgĩrĩire hau na rĩtũire hau na rĩrĩ kũnindi kũrutwo. So agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ, na moco no ahũrwo mbica handũ hau harorwo kana hena kĩndũ thĩinĩ, kaũngao hena kĩndũ thĩinĩ gĩthiĩ kĩrutwo nĩ ũndũ wa gũkorwo hau kĩra irritate, but mĩaka 12 onake nĩ atĩkĩte wrong. Tukwamba gũikĩria hanini tũkorwo tũgĩcokereria na mbere ũndũ ũmwe tũgĩcokagia ciũria, na nĩ nyingĩ mũno na nĩ njũĩ mwanake wakwa ena cyst higo-inĩ, ingĩka atĩa, hena ũgwati, aramenyire atĩa mwanake ena nyamũ ta ĩyo? Ultrasound scan high resolution nĩ yonanagia renal cortical cyst, no oke tũmuone tuone nĩ size ĩrĩkũ kana nĩ kũrequire gũthondekwo nĩ urologist. Nĩ tũkoragwo na urologist. Hena mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, mimi naitwa Ruth kutoka Mombasa, ndĩ na tũmaroro tũrigicĩirie maitho makwa, spots around my eyes, ngĩcerera ndagĩtarĩ wa makĩhe ndawa iretwanga ũrĩa ĩragĩtwo kuna njia naweza manage na niko na age 41. Ndinamenya atĩa oiga. Kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na haha twambe tũmere very carefully, ndwagĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa ya kũhaka maitho-inĩ na wanjie kũhaka ũtarĩ na at least ũtonete ndagĩtarĩ wa maitho kana ũtonete ndagĩtarĩ ũkũhota kũmenya, especially kĩndũ gĩothe ũmenye ndawa ici nyingĩ ihakagwo ngothi-inĩ, ngothi no ĩmanage, no ngĩhĩtio hake ĩingĩre maitho no ũre maitho. So kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ maũndũ merĩ, 1 no athiĩ one ndagĩtarĩ wa ngothi kana athiĩ one ndagĩtarĩ wa maitho. Kaingĩ no marĩ nyamũ ici cingĩũka hau kaingĩ ciũkaga rĩngĩ nĩ allergy, tondũ nĩ mũndũ wĩna allergy rĩngĩ gũtinda agĩthũa maitho, but nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ wa ngothi kana ndagĩtarĩ wa maitho. No ndawa ciothe ũraheo ti ndawa ciothe ciĩkĩragwo maitho-inĩ actually. Ndawa ĩrekĩrwo gũtũ to nginya ĩkĩrwo maitho-inĩ, although ya maitho no ĩkĩrwo gũtũ, but wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ athiĩ akũrore na agũceke, ndũkanjie gwĩkonjia gwĩkĩra ndawa around hau. Okay. Tukwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.